Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka mũhĩtũku kuma kaunti-inĩ ya EMBU maumite famĩlĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Na nĩguo kũhingĩria arutwo aya nyota yao ya gĩthomo na gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩmorĩtie mũingĩ wa bũrũri kũnyitanĩra na kũheana ũteithio wa kĩmbeca iria kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya mathomo kũrĩ arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Sisi wote wazazi, walimu pamoja na uongozi wa kaunti tushikane mikono. We have a work to do to ensure that we empower these young boys, young men, so that we don't lose a generation because we lack performance in school. Akiaria hĩndĩ ya igongona arĩa mahoya ma gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya EMBU, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ no NJOKI NJERU nĩaugĩte gĩthomo nĩ kĩa bata na ũguo kũhingĩria arutwo aya kĩroto kĩao nĩ ũndũ ũrĩa ũkũmagacĩrithĩria mũtũrĩre matukũ-inĩ megũka. Na rĩu ũguo aciari marakinya bandũ magakua ngoro, mwana nĩ wabĩtũka akamwĩra rĩu gũtirĩ kũndũ gũthiĩ ndĩna mbia, ũkagũkũ tũrĩmagie tũthiĩ mĩnjengorĩ katuĩke biacara iria tũkavota, lakini gwĩka ũguo tũtinathethia mwana tondũ twamũthiria kimathomo ũrĩa tũbatiĩ gwĩka tuta community nĩ nyitane, community ĩkanyitana wega ĩkauga mwana ũyũ waciang'ania tia ũrĩra thĩ na nĩ mũũgĩ tondũ mwana ũcio agacoka gũgũteithia na acoke ateithie community. Vice Chancellor University-inĩ ya EMBU Professor Daniel Mugendi nĩorĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũheanaga motaro ma mũtũrĩre kũrĩ arutwo na kũmahe mwĩhoko wa mũtũrĩre nĩguo mahote kũrĩkia mathomo mao hatarĩ mĩhĩnga. These people join from one, sometimes they lose focus and they get involved with other things like drug abuse, drinking, alcohol, and bad companies that we always say when we were young, we used to say bad companies ruins good morals. But I think what there is the pupils need to be encouraged, like I have done this morning. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.